As a society, we have a target of planting 60 million trees in celebration of 60 years of humanitarian service. And it's aimed at complementing the work that the national government is doing. Ndio njũrie mũtĩ ũkĩhanda harĩa ũrauhanda ũkamenya faida yaguo hau ũrĩ-inĩ wake nĩ tondũ nĩ tũĩ kwĩ mĩtĩ ĩnyuaga maĩ na nĩ handĩtwo nĩ andũ aingĩ kũrĩa njũĩ-inĩ citũ, koguo maĩ maitũ ma Murang'a magatuĩka ma kũnyiha na ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ Murang'a ũgakoraga rĩmwe nĩ kũragĩa nginya na rationing nĩ tondũ tutiraigania maĩ. Koguo ngamũria ũkĩhanda mũtĩ harĩa ũrauhanda wa mbere ũkamba ũkamenya mũtĩ ũcio ũrauhanda nĩguo gũteithie na kĩ